Hamaretwo makwa njĩtagwo James Waiharo na ndĩ mũciari wa mwanake ũgũtwo Joyfrey Mbũgua ũrĩa ũkoretwo akĩruta wĩra gũkũ Rũirũ nĩendagia ngasi na mwanake ũcio tondũ mĩaka ndĩkĩrĩ ona 70 gũthiĩ na igũrũ ndigĩti hani nginya 80 niwe kĩongo gĩakwa tondũ niwe ũndiragĩrĩra na kanyamũ ga kũrĩa na karĩa kangĩ ngwenda na kwĩ rũcinĩ nĩ hũrĩirwo thimũ nderwo gwake nĩ kũrokirwo thaa 9 nĩ borithi na aranyitwo na mĩtũngi ya ngasi na nĩ arutaga wĩra ũcio wa kwendia ngasi na rĩrĩa arehirwo gũkũ borithi ĩno ya Rũirũ rĩrĩa mĩtũngi ĩrutirwo hacokire hoka mĩkondoro ĩngĩ mĩerũ yaigĩrĩrwo harĩa igũrũ atuĩka nĩ ũmwe wa arĩa maraiyĩte kũrĩa kũrabunjĩtwo gũkũ Rũirũ no rĩrĩa maramũnyitaga hatirĩ mũkondoro no ũmwe ũrarĩ gwake kana arakuanĩirio naguo ũguo rĩu ndĩ ta mũciari ngakorwo ndĩ na ũru mũingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa kũrega arĩa maramũnyitire kũrega kũruta indo iria maramũnyitĩte nacio ciake makongerera ingĩ nĩgwetha o mamuonere mahĩtia ũguo njuge atĩrĩrĩ ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte ona niĩ hotome ngoro nĩ ũndũ wa kuona atĩrĩrĩ arareherwo kĩrĩa gĩake gĩtarĩ gĩa kũiya agacoka akinya gũkũ akareherwo indo nĩgwetha atuĩke nĩ mũici wa kũrĩa kũrabunjĩtwo na rĩu haha rĩ ndĩna ũrĩa mũkuhĩrĩirie mũno ũĩkinyagia mathaa marĩa arĩa marokire na nĩwe ngũnengera mũigue ũrĩa kũragĩthire no ndĩna ruo rũingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa thirikari ĩno rĩ handũ ha kũrũgamĩrĩra ũma rĩ marathiĩ tarĩ mĩkora tondũ rĩrĩa megũkua kĩndũ ta kĩu magacoka makagĩra indo ingĩ makoka makarehe rĩ nĩgwetha mamũritũhĩrie ritũ rĩ ũguo nĩ ũndũ ũtagĩrĩ nĩ kwagithia atũri a bũrũri ũyũ thayũ na andũ aya anini tondũ no mũndũ mũnini nĩ kũmũrenga mĩri ũguo rĩ kamero gaka harĩa ndatigia rĩ ĩtunyagwo mbũĩ nĩ gũciara Jenzi hoi Comrades power power okay nĩngwaria haha maitwa gĩtagwo Samuel Karanja wa Njeri ũyũ haha nĩ awa na uma na kĩhoto nĩ kuga my brother tagwo Joyfrey Mbũgua nĩ anyitirwo mũthenya wa hwaĩ na ti kũnyitwo nĩ ta nĩ ta kĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũkaga thaa 9 cia ũtukũ gwaku aruta wĩra ũtukũ mũgima ona ũtheri ore so tũmwĩtire ta mũkora tondũ mathaa marokire mathaa ma ũtukũ mũno kuma thaa 9 in fact maumire kũu kĩrũthi na cara ĩgĩkinya ũguo so ona korwo nĩ ũma kana nĩ mũndũ ũgĩtũmĩtwo nĩ watho kana watho ũrute wĩra waguo mathaa mau ti magũka mathaa mau angĩ mena plain clothes moke matue nyũmba ciake tondũ atikũhigwo mahingũrĩirwo matue nyũmba yake ya wĩra na tarimbo marakua mĩtũngi ya ngasi marakua indo ingĩ arutaga nacio wĩra tondũ nĩ mũndũ ũngĩruta wĩra wake rĩu gwa gĩtambaya rĩu gũkinya hau atĩ gũtuĩke atĩ nyingĩ gũkinya gũkũ gwatuĩka atĩ nĩwe ũmwe wa arĩa wendeirio indo nĩ iria ciiyĩtwo hĩndĩ ya maandamano kwĩna nginya matirĩci na andũ ambapo nĩ ũndũ hatarĩ so rĩu wĩ haha nĩ okire rũcinĩ na kũmaka kũnene mũno tondũ Mbũgua eta my brother nĩwe breadwinner wa mũthee na our mam gĩcagi so rĩu na thigari ici ngakiuga atĩrĩrĩ ona korwo no ndakane atĩa mama tũheo thayũ andũ marute wĩra wao na gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nakĩo ena marũa ma kũruta wĩra ũcio wake wa kwendia ena marũa ma kũgũra no gũkinya rĩu atĩ makorwo ũtukũ thaa 9 cia ũtukũ so ũndũ ũcio ũndũ ũtanakenia andũ mũno ũtanatũkenia actually ta ithuĩ gũcoka nginya thaa 9 ũgatuĩka nyingĩ cira wake rĩu atuĩka nĩ criminal case atĩ nginya rũciũ tũgoka nyingĩ rũciũ atĩ wĩna DCI kana wĩna kũ ndatwarwo igoti-inĩ thaa ici atĩ kũu Pererezi na gũtirĩ complainer ona ũmwe ũngĩũka kuga kĩndũ gĩkĩ nĩgĩakwanĩirwo gũtirĩ complainer gũtirĩ andũ acio a nduka ĩyo makiuga atĩrĩrĩ he indo ciakwa tũciakĩirwo gĩkĩ nĩ gitũ so ũndũ ũcio actually nĩ wega na kwaria na cararũkũ ũkorwo hena ũndũ ũngĩ tiramenya atĩa kana tũgĩbatiĩ gũikara bũrũri ũrĩkũ no nĩ wega manĩtwo ma kĩhoto kando fitina mwanya ndikwaria mũno no nĩ thengio mũno tondũ
nĩ mwĩrutĩire mũno kwanza inyuĩ andũ a media nginya mũrathime nĩ ũndũ mũrũgamĩte na rũrĩrĩ. Thank you so much. Right. Kwa majina naitwa Ruth wa Muhunjiu na sisi ndo vijana ambao tuna lead DCP Comrades chapter na nimekuja ku represent all the universities and TVETs. I think I don't know what or where we are leading as a country, but we are really normalizing unjust and uncouth arrests. As the Comrades, sisi tunasema tu kwa upole for now. We want the immediate release of our 2 comrades. We cannot continue condoning behaviors that are not even supposed to be carried out in a democratic country. This is a multi-party democracy, and there is no way they're going to be taking each and every young person that is voicing their voices for the things that are happening that are evident to each and everyone, irrespective of whether you're in Kenya or not. So we want as comrades, tumesema tu leo amenituma nikiwa mmoja. Next time we will be very many from all over the country, because we are not going to continue condoning a lot of our comrades simply because they were on the streets. And some of the charges they are being charged of, they are so absurd and has it make sense at all. I wish you could hear all of them. They do not even make sense to each and actually no one. So we want to tell the people who are trying to use this as a political strategy so that they can be able to shut up the young people. Anytime you attack one person, you attack the whole community of comrades. We are a very big community of DCP comrades, and trust you me, if you do not do what is supposed to be done justly, constitutionally, we will all together come here and demand for it. Please don't let us do that. My name is Sagini Felix. I'm a DCP youth leader. I'm among the supporters of the DCP party. So leo tumepata habari kwamba our 2 youths wamekuwa abducted, and the reason for abduction hatujaambiwa bado. So tukaona tufika hapa Ruiru police station, we just come and seek justice for our 2 comrades. So at the moment hatujui where the country is. So mtu akitokea kwa streets anashikwa tu na reason ya kushikwa ambiwi. Maybe hata atafikishwa koti, na koti akifikishwa there is no case. So hatujafurahia sisi kama comrades of the DCP party. I think ni wao tu wameingiza juu wanajua this is the party yenye itawapeleka nyumbani huko 2027. So there is no reason of abducting youths wakati mtu anapigania msimamo wake. Hatuwezi kuwa na msimamo moja the whole country, sasa tuko one sided. Hatujafurahia. So we just want justice for our 2 comrades. And we just hope by tomorrow 12 they will be released. Ama itakuwa tu mbaya, we can tutaandamana tu bado. There is no way. Juu wakishikwa leo labda kesho pia ni mimi. So tuko kwa njia woga na ifai kuwa hivyo. So we just demand justice for our 2 comrades. Thank you.